Akiaria hindi ya giikaro kiu, Ruto nioritie muingi wa mabururi maya meri uhimbirie mieke iria ireyumiria kumana na wuiguano na unyitaniri uyu niguo gukuria utonga wa gitaru giki. Our next high level visit, either from Sudan or from Kenya, I have agreed with my brother here that we will come as leaders, as government officials, but next time we will come with our businessmen as well. Atongoria yeri ni meranĩire thirikari ciao nĩ ikunyitanĩra kũhũrana na ciĩko cia ũtoi ũndũ ũmwe na thũgũrĩ njĩkĩrĩre mũkana nĩ watho ya wendia wa andũ hamwe na mathĩna mangĩ marĩa magũmĩire gĩtarũ gĩkĩ. Oho ni meranĩire kũrugũria mĩhang'o ya gũthingatithia thayũ bũrũri-inĩ wa South Sudan ũrĩa ũkoretwo na haro kuma mwaka wa 2013 rĩrĩa President Salva Kiir atigithirie wĩra ũrĩa warĩ mũnini wake Riek Machar. Hamwe na arĩa maraumagaranitie na Ruto ni Minister wa Urimi Mwangi Kĩũnjũrĩ, Minister wa Iganda Aden Mohamed, Abunge Kĩhĩri na arũgamĩrĩri a honge itiganĩte cia thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.